ceceni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhariirie Inoro miaraho. Family igire irahoya honge cia thirikari hanyukia uthuthuria wa gwetha endwao. Andũ ana gũkua thutha wa ngari ya matatũ kũgĩa na mũtino barabara-inĩ ya Kajiado na Manga. Ma-MCA a Garissa gũtigia hanini kũrũa ngundi ngucanio-inĩ cia ũtongoria wa mbunge ya kaunti. Na arwaru 30 nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ arigitani kuma Ngeretha. Ni Jumamothi ya keri ya mweri wa kenda mwaka uyu wa 2023 ni mwihoko wakwa ati Jumamothi ino ni gutwarithitie na njira iria yagirire ona gutuika kundu kuingi kuri na heho na mbura no niyo turetagia makiria mbura ni uria kuragiikarite na urugari uria urari kuo na ithu twi haha tukumenyithie maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri kinyagia hau hakuja. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tukwanjiriria na riboti ya kieha kuma kuria Kajiado kuria andu ana ni makuite kurumirira mutino wa barabara kaunti-ini ya Kajiado uria urahanikire hwai. Mutino uyu urahanikire barabara-ini ya kuma tauni ya Kajiado guthie na Manga thutha wa ngari imwe ya ukui wa muingi iria irakuite onjoria kuma thoko-ini ya Ilbisil guturika kuguru na kugaragara. Andu 11 maratangikirwo thibitari-ini munene wa Kajiado ta uria Mwangi wa Maina aratariria agituhingurira mohoro maitu ma Inoro miaraho. Gikeno kia onjoria ria maraumaga thoko-ini ya Ilbisil kaunti-ini ya Kajiado makihundukana micii thutha wa muthenya wa umatho kiragarurukire na gutuika maithori thutha wa matatu ya ukui wa muingi ya sako ya Naekana iria iramakuite kugia na mutino wa barabara hakuhi na kambuni ya uthondeki wa tairo ya Keda kilomita nini kuma tauni-ini ya Kajiado. Matatu ino irerikana guturika kumwe kwa maguru ma thutha na kugaragara o maita maigana una na andu eri marakua hau. Andu angi eri marakuireire thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado kuria marahanyukirio ni maabitha a borithi hamwe na andu a wendi mwega. Boruti cia rimu ya kuguru kuria kuraturikire irerikana irari na gathina na gucungiriria kuguru kuu guturika riri ngari irari thibidi-ini ya iguru. Andu angi 11 hamwe na mwana wa miaka 6 marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado riri mire ya aria marakuire igitwo moshari-ini ya thibitari ucio. Uyu ni mutino wa keri thiini wa thiku igiri uria urakuruhania matatu ya sako ino ya Naekana thutha wa matatu ingi ya sako ino kugia na mutino muthenya wa kana na gucungiriria ikuo cia andu 8 itura-ini ria Kiu Salama barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa na gutiga athii angi na nguraro. Terefana huthiri othe ya barabara moritio guthingata umenyereri barabara-ini iriria andu 26 makuite mitino-ini ya barabara kundu gutiganite thiini wa thiku igiri tu. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti yo iria o ringi iraturirikania bata wa gukinyiriria umenyereri tukihuthira barabara.
Riu tugithie na mbere tuthie kinyagia kaunti-ini ya Garissa ni kurari na gicanjama ofici-ini cia mutongoria wa aria aingi kaunti-ini iyo ya Garissa thutha wa uria urari mutongoria wa aingi bunge-ini iyo Abubakar Halif kugeria kuingira ofici iyo kia hinya thutha wa mogaruruku ma utongoria gutafanio bunge-ini iyo na Mohamed Abdi gucagurwo ta mutongoria mweru wa aingi. Gicanjama kiu kirahoreririo ni maabitha a borithi thutha wa atongoria acio eri kunyitana mashati makirwira giti kia mutongoria wa aria aingi bunge-ini iyo ya Garissa, o mundu akiuga niwe wagiriirwo gukorwo ari ofici iyo ta uria Njenga wa Wambui aratariria. Gicanjama kiria kirari wabici-ini ya mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Garissa thutha wa uria urari mutongoria wa aingi Abubakar Khalif kuingira wabici-ini ya uria wikarire giturwa kiu Mohamed Abdi kia hinya akienda muthengere thutha wa bunge ya kaunti no gwika mogaruruku. Kuringana na Khalif, vengia wa bunge ya kaunti kumuhagura augite ena marua kuma igoti maria maugite ndagiriirwo kuma giturwa-ini kiu o nginyagia cira uria uri igoti-ini utuithanio. I'm a very peaceful man. I love peace. As you all see that fracas, the court order restated me as the real office bearer. They came into my office with chaos. As you all see, there are police uniform police officers here. The sergeant at arms are here. They were all instructed by the speaker not to act on as if this institution belongs to him. Hata ya kotini kuna namna ya kufuata, kuna nidhamu katika bunge la kitaifa la hii ya county. Peleka hizo vitu yako kwa speaker. Speaker atoe communication. Aniambie mheshimiwa, tafadhali, sababu hii order kutoka kotini tunataka utoke kwa hiyo kiti. Garissa County Assembly has received this document. Thutha wa gicanjama kiu gwakiriria na atongoria cio kwambiriria kunyitana mashati nio maramatigithukanirie, no Khalif ndanahota kuruturura Abdi uria utigitwo wabici-ini iyo magitinia na kurianira keki. Wewe nimekutoa jana, atunakuja na karatasi unaambia ndio karatasi. Wewe nitakubali? Nitakubali? Hakuna. Siwezi kubali. Na hapa tukiwa sisi wote wanaazimio, we want to tell our brother Honorable Junet, all this fracas is happening because of his letter. Again, Azimio Coalition, through its Secretary General, Junet Mohammed, has confirmed, and I think you can go and see the Twitter, the Facebook. They have even confirmed that there were no changes. I want to tell the speaker that this institution doesn't belong to you. It has been there, it will be there, and it will be forever be there as long as this great county exists. To this disgruntled honorable members, I urge them to respect the court orders. If you abscond or you deny a court order, the consequences are there. Kiumia kihituku ngwataniro ya Azimio One Kenya ni yakire mogaruruku mutongoria bunge-ini ya kaunti ya Garissa na MCA wa Dadaab Mohamed Abdi agicagurwo ta mutongoria wa aingi bunge-ini iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga, tuikare o riboti-ini icio cia uteti kuria mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite matiragwa hari gutetera Mukenya niguo thogora wa muturire uthie thi. Atongoria aria maranyita Raila Odinga mbaru maugite miario ya uiguithanio yaga guciara matunda no gucoka barabara-ini gutabania mirurungano. Maritie uu riri munini wa president Rigathi Gachagua augite Raila Odinga ndari na uma na waragania miario-ini ino ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria. Mari icera tauni-ini ya Migori, Raila Odinga hamwe na atongoria angi aria manyitite mbaru ngwataniro ya Azimio maugite mehotorete gutigirira Mukenya ni ahuthirwo ni muturire, undu uria marehoka ni ukuoneka kuhitukira miario ya uiguano iria iratwarithio na mbere. Sisi tulisema tunataka haki. Pili tulisema tunataka kuona haki kwa upande wa uchaguzi, electoral justice.
ona gukiri oguo mwahuyo ugite na mugambo umwe uiguano uyu waga gukinyanira na miario magucoka barabara kururungana. Tuanze kufunga vidole sawa sawa na tuweke billboards, tunatoa siku kwa siku countdown, si ndio? Ikifika siku ya 60 kama hakuna uwiano hakuna kuongea tena, sawa sawa, tunarudi kwa maandamano. Na jambo la kwanza ni bei ya maisha ama gharama ya maisha ifanye nini? Kama gharama ya maisha haishuki, twende maandamano. And all the naysayers, do not let Railaphobia interfere with our talks at Bomas. Give the dialogue at Bomas support because it holds the key to a peaceful Kenya. Mahandite murugamo wao oriri munini wa president arauga mutongoria wa ngwataniro ya Azimio ndari no theri na waragania miario-ini ino kurumirira mwenyenyo uria uratungirio abunge atano a kiama kia ODM ni undu wa kunyita thirikari baru. Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na rais, anapita kwa rais wa Tanzania, muongeleshe rais tuketi, anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi, ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Nao wamekuja kutafuta maendeleo. Ni mwaka umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza igire utongoria-ini ihinda-ini riria ikoretwo gitetio ni mung'ethaniro ni undu wa thogora wa muturire guthie iguru. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Thegio Karo ni riboti yo riu tumurike cia huni na futhi wa irio bururi-ini. Kamiti ya urimi ya bunge ya Senate ni ambiriirie kumurika njira cia kiriu cia ukuria wa irio niguo kuongerera futhi wa irio niguo bururi uhote kuhunia muingi. Urimi wa irio iria ikuritio na science cia GMO ni gatagati ka utaramu uria kamiti ino iramurika riri mukana uria wagathikitwo ni thirikari wa kugiria irio cia GMO urakoretwo weherio ta uria Ann Ngigi wa Nyamu aratariria. Ataramu a uhuthiri wa njira cia kiriu urimi-ini na amemba kamiti iyo ya bunge ya Senate magomanite Naivasha guthathaura ikinya riria riagiriire ni kuoyo ni bururi hari uhuthiri wa irio cia GMO thutha wa ndereti yacio gutumura mawoni ngurani bururi-ini. Kuringana na muikariri giti wa kamiti ino ya Senate Wahome wa Matinga, ndereti ino ni kungeirio riboti nyingi cia muonere wayo. Turaririria maundu ng'ano iri ikoretwo ikiheanwo andu maguoya makoretwo makienderio magitariria ati GMO ni tuma kwina cancer. Uria twarikia gutaririo na njira njega na ndetikania na uhoro ucio ni ati GMO ikoretwo rikuo makiria ya miaka 50 na ithu turuga no new technology ndingikorekire njeru angikorwo miaka 50 ikoretwo rikuo. Turenda kuria ingihũthĩka atĩa gũteithĩrĩria andũ aitũ. Turie kone ta kĩndũ gĩgwĩtwo BT cotton baba ya gũkũrio ĩrĩa ĩngĩkũra ta mũno na nginya ta kũrĩa gwitũ Kieni kũndũ kũniaru. Kono twambĩrĩrie kũmĩkũria mbeca icio indo icio tũimportaga kuma na nja cia mĩtumba no inyihanyihie tondũ tũngĩkorwo twĩna baba nyingĩ cost ya production ya nguo citũ no ĩgũkorwo ĩgĩcoka na thĩ. Woni wa ataramu aya harĩ ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa irio ikũrĩtio na njĩra ya GMO nĩ rĩamũkĩrĩtwo makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia magetha ma irio gũkũ bururi-ini kuona imera igĩrĩ ihitukĩte cionanĩtie bururi ũrathiĩ na mbere ũgĩtingiaragĩrwo nĩ magetha kumana na ũcenjia wa rĩera. Talking of productivity, we know that Africa is burdened by very low productivity. Our productivity is the lowest in the world. And that, of course, puts us in the trajectory of being hungry countries, a hungry continent. This is where the NBA stands to ensure that the products of modern biotechnology that Kenyans will receive are safe. This is the primary mandate of the National Biosafety Authority. And in addition to ensuring biosafety, the NBA also has a mandate to assure the public on the same biosafety.
ndereti ĩno rĩu ĩratanywo gũcokio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gwĩcirirwo na njĩra ĩgwete thutha wa gĩkundi kĩa arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ kwambĩka cira igoti-inĩ wa gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũrehi wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũrakorirwo twĩna imera inya mĩaka ĩna ĩrakorirwo ĩrĩ ya ng'aragu na nĩ tũkwenda tũrore hau tũkinyĩte climate change hau ĩkinyĩte no nginya tũke na kuona na variety ingĩ cia mbegũ tũrĩhotaga kũhanda nĩgetha andũ aitũ matige gũtuĩka atĩ o kwagĩa riũa no gũtũra mahoyaga no gũtũra maheagwo relief. Kĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thegio Ann, tuikare na riboti icio cia ũrĩmi rĩu tũrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩenderia arĩmi ndawa iria itakinyanĩirie ikĩro cia ũrĩmi na iria ngananie gũkũ bũrũri-inĩ makĩria iria ingĩkorwo itarĩ na ũteithio kũrĩ arĩmi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kelo Harsama augĩte atĩ rũhonge rwa gũthũrima ndawa ici nĩ rwambĩkĩte mĩũngũrũrio guothe bũrũri-inĩ gũkũ mũrunawe wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira akĩũria arĩmi gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩguo kũingĩrio mũtaratara-inĩ wa bataraitha ĩrĩa ngũithie thogora nĩ thirikari ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra o ciothe nĩguo kũmateithia kũhukia ng'aragu. Andĩki a karu ministry-inĩ ya ũrĩmi na hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ manyita itemi inene harĩ kũhĩtana na ng'aragu. Kelo Harsama wa ũrĩmi augĩte atĩ ikinya rĩa mbere rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩa makoretwo magĩkũngĩria arĩmi wara na kũmenderia ndawa itetĩkĩrĩtio nĩ matacũkĩrio makinya ma watho gũkũ akĩũria arĩmi metĩkĩre kwĩyandĩkithia na mũbango wa ũheani wa bataraitha. Therefore, my team is always on the ground. They are visiting right now, they are visiting various agrovets, they are visiting farms to ensure that the right chemicals with the right standards are used in farms. Also, the PCPB is now going around farms to ensure that chemicals which are dangerous, which are not right, which are not acceptable for human consumption, are really cracked down within all farming areas. Makiaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ma Agritech mwena wa Mũtithi, atongoria maugĩte atĩ ĩno noyo njĩra ya kũhũra arĩmi njeki. Ũkorire hĩndĩ ciothe kĩndũ gĩothe nginya mũcere, waru, gĩtũngũrũ ciothe nĩ kũ import ra import, mbembe nĩ kũ import ra import. Rĩu nĩ tũramũthaitha farmers mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari nĩgetha mwĩregister o farmer register nĩgetha aheo bataraitha ĩyo ya bei ĩrĩ thĩ thaa ici ĩkinyĩte 2,500 nĩgetha tuongere production na tũnyihie kĩndũ gĩtagwo imports. Nĩ ikinya rĩrĩa anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte manyitĩte mbaru makiuga atĩ arĩmi nĩ marabatara kũnyitwo mbaru makĩria. Nĩ tũsupportaga agri-based industries nĩgetha andũ marĩma indo icio magĩaca handũ ha gũthiĩ kwendia gũtwara industry ingĩ kũndũ kũngĩ cia gũthondeka indo icio, kana nĩ mũtu kana nĩ mũcere kana nĩ kĩ, magathondeka ka industry oku mararĩmĩra indo irĩkũ indo icio. Nwari nĩ mahũthĩre mweke ũcio wĩ mwega mahande mũcere wa kwamboka ndongi ũhandagwo upland moke gũkũ Agritech kana mathiĩ kwa NIMB magũre mbegũ cia kwamboka kana cia Highland mahande mũcere maite natharĩ macoke maite na raini na nĩ megũkorwo mateithĩka na njĩra nene mũno. Oho arĩmi nĩ morĩtio maiyũkie mbura ĩrĩa ĩringĩte na njĩra ya kũhanda mbegũ nginyanĩru na iria ihetũkĩtio. Already twĩrĩtwo nĩ andũ a ũthimi wa rĩera atĩ nĩ tũkũgĩa na El Nino. Nĩ wega andũ mebange ũhoro wa ũcagũri wa mbegũ. Nĩ mbegũ ĩrĩkũ tũkũbanda ĩkũbũthĩra maĩ maingĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩno ya El Nino. Ũndũ ũngĩ nĩ wega andũ mebange ũrĩa mekũbota gũketha maĩ macokanĩrĩrie maĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkara tũkabũthĩra maĩ macu gwĩka irrigation na tweka maũndũ macu ũhoro wa kuga bũrũri witũ wĩna ng'aragu nĩ ũgũcoka na thutha. Kũhetũkĩra monanio marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi morĩtio mathio na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu kuona atĩ wĩna umithio. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni
Riu tuke guku Nairobi na riboti ino ya kieha. Family igire kaunti-ini ya Nairobi irenda ruhonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wiki na DCI kuhanyukia mihango ya uthuthuria wa kura kwa endwa ao. Melissa Wairimu kuma itura ria Kawangware akoretwo agietha nyina Marion Wanjiku kwa ihinda ria mieri iri. Riri nake David Munene wa itura ria Utawala akoretwo thabari-ini ya gwetha Muriu Collins Karofia kuma Dithemba mwaka muhituku. Family ici ciugite ona thengia wa kuheana maritwa mae kuirwo kuri honge cia wathani gutire mundu uikitio ngono gukinyiria riu, na Masi Wadia wa Muriithi ni araniirie na family ici na akahariria riboti ino. Itura-ini ria Kawangware 46 litikoretwo ibida ibuthu kuri Melissa Wairimu mwiritu wa ukuru wa miaka 19 amukwa ibida ria mieri iri akoretwo mibango-ini ya kwetha nyina Marion Wanjiku uria worire kuri tariki 19 mweri-ini wa mugwanja. Tukatoka naye vizuri akaenda. Sasa nikamwacha kama ameingia kwa hiyo plot, nikaendea breakfast supermarket. And then nikarudi kwa nyumba nikatengeneza breakfast for my brother. Alafu saa 8:20, saa 8:30 Ndoni akanipigia simu. Ndoni ni baba ya brother yangu. Akanipigia simu akaniambia mbona simu ya mamako ni mteja. Nikamwambia iko mteja aje na mama, mara ya mwisho nimetoka na yeye na nimemwona ameingia huko kwako. Akasema jamuona kabisa. Wairimu ogete gutire wabisi ya rubonge rwa wathani ataringite murango akietha uteithio wa guteithiririo kwetha nyina. The following day tukaenda sasa Mudhangari kuripot. Vile tulenda Mudhangari tukakaa hapo tukangojea, wakatupea hiyo OB number, wakatuambia after that tuende Kabete. So we went straight to Kabete, tukurudi nyumbani. Kabete wakachukua my statement, wakasema ati sasa watanipigia simu alafu wakuje ndo tuende juu nilikuwa nimewaambia penye mama alikuwa ameenda. George Kaberi muru wa nyina na Wanjiku ugite kuma kura kwa mwari wa nyina murigo muritu ukoretwo ciande-ini ciake wa kurora bamiri yake na ciana igiri cia Wanjiku. Thiete thibitari ta Kenyatta, Bagathi, Gikuyu Hospital, akimagathie Mama Lucy, akimagathie KU, otaguo magithiaga mosari kumwetha atiri kinyiriria rionia njira ena handu onekanite ona fununu yoyothe. Noguo niguo my sister athire, tutioi uria kana ya muoyo kana ndari muoyo. Kaberi atariirie mwari wa nyina Wanjiku ta mundu utari na uru na andu ugwata aria maikaranagia nake. Endete ciana ciake muno, ndagiuma atamahete information ni arathie na atigia mavanga atigira Melissa besa amwire Wairimu ke besa ici rayo ukamurugira kina na kina tondendete mwana wake ucio wa muico takwaga vata ndagithie handu atamerite. Rubonge rwa uthuthuria ceceni-ini ya borithi ya Kabete kuri riboti ya kura kwa Marion Wanjiru yaburitwo yugite uthuthuria ni urathie na mbere. David Munene muikari wa Utawala kwa ibida ria mieri 8 riu akoretwo thabari-ini ya kwetha Muriu Collins Karofia uria worire mweri-ini wa Dithemba mwaka-ini ucio urathirire. Kuri mweri 21 yaje ndi mwethere mbeca andu arenda guthie na ngikimutumira 1,000. Then after that, after one day ngigeria kuhura thimu yake. After one day ngiona thimu ndiraingira. So on 23rd nilio riu ndonire SMS akinjira atiri ndimwandike ndimutumira my email account. Masaa ya saa 8 hapo niliona message imeandikwa kwa email address ati Collins alienda karimbu vitu worth 50,000 USD equivalent to 6.5 million na ni alienda pesa hizo within the next 24 hours. So what I did, nikatoka hapo nikaenda Kitengela police station
Nikaulizwa maswali kidogo alafu akani advise niende Lang'ata. Kuma bende neyo munene akoretwa akiamukira ndumiriri cia guoya na irumi ni andu matoikaine makimwitia mbeca niguo marekererie murio. Gicoka kuringi after 1 month again makejira handset yako risineroneka ikihuthika kundu gugwito Dandora. So far no arrest so far. Kuringana na munene thutha wa kubura riboti ceceni-ini ya Lang'ata wabici ya rubonge rwa uthuthuria mutaratara uyu ukoretwo ukigucia amu ona thengia wa kurumirira kuria ndumiriri cia irumi cia tumagiro gukinyira riu gutire mundu wikitio ngono. Mwana ni mwana na mwana ona angiuka huana ate ona angikorwo nwe ekite undu ucio reke nyambe njari uguo ndingi accept ota mwana wakwa ndingimutura maiti ona mamwe. No tondu kuringana na ora maundu wa mahuana tondu ora email ci huana ni njui ndari handu anyitanite na hori ni ndingimu accept yo wega na ngoro theru. Ikoretwo thabari ndaya na ya minoga kuri bamiri ici ikietha andu ao na riu kiria iraboya ni thirikari na makiria rubonge rwa uthuthuria kubanyukia mutaratara wa uthuthuria niguo ngoro ciao icoko ni thayo. Kupata chakula and our needs kwa nyumba, it's been difficult. Tunangangana by the grace of God na sana getting a job. At least I'll have something to say I can help my brother here and here. Oko no tuona uteithio othe ona thirikari kana anybody angehota gututeithia na njira ciothe at least mundu amenyega seneni mwana uyu eha kana moyo kana rahua ndari moyo o mundu othe angehota gututeithia ona mahoya. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi mwana wa muri. Thegio wadia turi na mwihoko ati family icio ni kuona kihoto gia kunyitithanio na gwetherwo endwa ao ni honge cia wathani tondu nikio gukiri na honge icio cia wathani gukinyiria hau tukinyite tukwamba tuhumuke kwa ihinda inini tu ndugathie haraya ni amuriri no ikereka ria mbere twarikia ni turacoka turi na mangi maingi maria tukuharirie. Mwathani amumenyagirira mundu uria uthiaga na mithire iria imukenagia. Ngai ni aroka gukweheria ngui icio cia magigi. Ngai ni aroka gukweheria ngui icio rirete ikaihuga maithori. Ohumbo nguo njega. Ona angikorwo wina ng'aragu hena gacira kariumiriro karia Ngai aguthondekagira ni ukaumira. Kiumia giukite tariki 19 mwaka uyu ni tururumuke hamwe tukigoca ritwa ria Ngai. Jehova Ngai wa Israeli arokwe ihinda ria kwanjia gucangarara ringi kwina ihinda ria gucokererio ni tondu ithima no nginya ciumburio. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Down Home atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atuwe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Doug Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Kindu giothe giethetwo na gigakorwo gikiguru thiini wa kumere kiko kianjirie kira form kirithagwo matrimonial property ni indo cia kihiko-ini na riu no athie igoti-ini nigetha gukadiclare ati property yo yari matrimonial property na muthuri uyu ni amiendirie fraudulently tondu hingo ciothe mutumia kana muthuri akiendia property cia kihiko no muhaka hakorwo na nyamu itagwo spousal consent. Thank you muno ni guthie na mbere guikarania na ithu ni twacokereria tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro ma Inoro miaraho. Riu tukimurika maria maturigiceirie aikari a itura ria Kibiko, Kajiado ya Ithũĩro na aria makoretwo makimenyerera mutito uyu wa thirikari wa Kibiko uria uikaine ta Embakasi makoretwo marenda guthererio uria gicunje kimwe kia mutito uyu kirerikana gukorwo kiri rungu rwa ritwa ria mundu kiumbe ta uria Jabi wa Jau aratariria. Makiaria na andiki a mohoro aikari a itura riri maugite kiria kiramaguciriirie ni gikundi kia andu magithima mugunda uyu guku makiuga mari na guoya wa mutito uyu kwigwatirwo ni turia ni mem ni undu he mugunda urathie na muoya ati mugunda ucio no wa forest na nio makoragwo makirora matariirie ati ona matigitwo mari nduma-ini kuona ona marumirira uria uratabania giko giki ena marua ahetwo ni thirikari no kiriga kinene ni ati mafu iria enayo ndiratwarana na iria aikari a itura riri menayo. Hii map ambayo ilikuwa pale, hii hectares iliingia aje? Hii karatasi ama itaitwa imeletwa, imetoka kwa Ministry of Land ya Kenya. So sasa unapopiga kelele, ni kama tunapiga tu debe. So kama Minista wa migunda kaunti-ini ya Kajiado Hamilton Pasiena augite ati ni megutigirira ni makũrana wega mihaka ya mutito uyu niguo gutikagie na ngucanio. Thank you Jabi. Na kimwandiki mukaru uria urugamirire mathomo ma iguru na uthuthuria Beatrice Inyangala ni ateanirie muhuhu wa ati university cia muingi ni irahundura arutwo na mucii ni undu wa kwaga kuriha bithi. Inyangala augite ndeto ici iria icabithitio na kumemerekio ni nyumba imwe cia mohoro na nenda cia ukinyaniria itiri na uma wa uhoro, akiuga gutire murutwo ona umwe ukuingatwo ni undu wa wagi wa bithi. Akiaria ari university-ini ya JQ ati gicigo-ini kia ubunge kia Juja, mwandiki mukaru Beatrice Inyangala anyitirire murugamo wa thirikari wa gutigira gutiri murutwo ugucokirio na mucii ni undu wa kwaga kuriha bithi, akiuga muhuhu uri ukoretwo gitambio ati kuri na university imwe irahundura arutwo ni ndeto cia maheni. So I want to confirm here unreservedly that no university has sent students away because they or asked them to pay
tuition fees. That is not true. And one of the universities that was actually named was Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. And I am here with the Vice Chancellor. We have just completed the open day. Tutigatite aruto ono mwe othe turoiga moke ona aria me mucii matakinyete moke na ngikome na thina wa ku register ni tukumateithia ku register niguo manjirie guthoma Jumatatu. Inyangara augite ministry ya githomo no irathurima aruto aria maraingira university-ini cia muingi niguo kumenya wega ni ariko mabatie kurugamirirwo bithi yao ni thirikari aria mari no fatari munene na aria maumite micite hotete. Miario yake ikinyitwo mbaru ni Vice Chancellor wa University ya JKUAT Professor Victoria Gomi. Kahinda-ini rio kau Inyangara ahinyiririe university cia guku bururi-ini gwikirira uthuthuria na uthunduri itemi-ini ria guteithiriria gwethana na kihonia kia murito maria magomeire bururi na matura. As a ministry, we have been encouraging universities to go out of the ivory tower, march into the cities, march into the villages and address problems that affect people in their daily lives. And this is what we have seen today, from management of waste, from the biogas, from the use of drones to resolve issues in agriculture and health. Imwe ya research ira ndiri nayo ihinda-ini riri ni undu konie guthondeka dawa ya kunina gikorora kuri ciana cia thi wa miaka 5 tukihuthira kemira kana mai maria maumaga kuma kwi ndinoho. Mundu uria twikaga muno tu propagate kana ni gukuria miungurwa itu na njira ria yagiriire tondu nigetha wone maumirira mega na magetha no nginya wambirie na mumera we strong. Wanjirie guthondeka indo ingi ta dawa cia kihuti, maguta ma kwihaka, soaps, oil, cold medicine. Yeah, the snail is very useful. As you've seen with Dr. Kinoti. Thank you. Ni agathiririe University ya JKUAT ni gukorwo muhari-ini wa mbere guthomithania mathomo marateithia aruto kunyita itemi riao gwethana na kihonia kia morito maria magomeire bururi, uthondeki wa indo na ukinyaniria wa motungata ma bata ma guteithia bururi gukura. Ngiribota Inooro TV, njitagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi. Riu tuthie kaunti-ini ya Murang'a. Gikundi kia arimi kuma kaunti-ini ya Vihiga ni matirihite icera riao kaunti-ini ya Murang'a kuria maraheirwo githomo kia urimi wa kiriu na makiria urimi uria utahuthagira dawa. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa Governor Irungu Kang'ata ikoretwo ikiriire urimi uyu, undu uria uratuma kaunti iria ingi ciuke kwamukira mathomo kaunti-ini ya Murang'a. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikiriire hari kuhe arimi hinya na kumathomithia ciĩgiĩ urimi wa kĩrĩu na makiria urimi utari kuhuthira dawa. Sifa zenu tukiwa mbali. Sisi wa urimi kaunti-ini no akiuga kuma mambĩrĩria tabarĩra ĩno andũ aingĩ nĩ mamĩiyũkĩtie. No riu nitutongoretie ni undu wa thirikari ya Irungu wa Kang'ata gukorwo yugite mirimu ino mingi uguo andu mararwara no nginya tumieherie na kiria andu marenderio, mbegu iria andu marahuthira na kiria marahuhira irio nigetha cicoke kurio, tukauga no nginya tucenjie mubango ucio. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte thirikari ya kaunti ya Vihiga kurehe maabitha ngirigaca hamwe na gikundi kia arimi kaunti-ini ya Murang'a mamukire mathomo maya. Lakini tunasema kwa saa hizi tuko katika hiyo challenge, tutafanya namna gani ndiposa tukue in terms of food production bado tunaweza kuzalisha chakula ambayo itatosha wa Kenya. Vihiga, Murang'a ikuwa pale, na kama Murang'a pia itajiwezesha kuzalisha chakula ya kutosha, Vihiga ifanye hivyo na kaunti zingine zifanye hivyo, then tutakuwa tumepunguza importation na tutakuwa able to feed our people. Na unajua tukiwa na chakula, security itakuwa sawa, kwa sababu most of insecurity inatokana na ukosefu wa chakula. Huko Vihiga sisi tuko safari ya kilimo hai, tunapanda aina ya mimea ya kienyeji kutumia mbolea ya kienyeji, na zaidi na hapo sisi tuna multiply seeds. Arimi aria mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ matarĩirie umithio waguo. Tondu twarĩma indo ici
itituheaga mathina ma mwiri we wana muguri oka kugura no agacoka rucio tondu ni kindu gitanamu affect mwiri nikio tulimaga urimi uyu gukiri uguo gikundi gitari gia githirikari gia Pelam na kiria gikoretwo gigiteithiriria arimi nikiuritie muingi kuhimbiria urimi uyu arimi ni magirirwo ni kucenjeria murimire wao ni njui mucenjerio ndungiuka o rimwe no tugaga kahora kahora ukoro ugicenjia kuma mihuthirire miingi ya chemicals kuhuhira dawa no tuhote gwika practice yetagwo integrated pest management to reduce mihuthirire miingi ya synthetic fertilizer to nio erathukia tiri witu na tiri ugakorwo very acidic no kuhuthira agroecological practices kana urimi wa kimererari ni tukuhota go treat tiri utuika very acidic. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thank you Victor. Na kuo Kiambu aikari a matura ma Githiga, Kibiko na Njathaine gicigo-ini kia ubunge gia Kabete marokire kururungana makiyaria ni kiria marauga ni guthutukanio ukinyaniria-ini wa tabarira cia ukuria wa matura. Marauga barabara iria inyitithanitie matura mao kana barabara iria inyitithanitie matura mao ndiri yekirwo rami, makiuga ngucanio cia uteti gatagati ka atongoria ao nicio iratuma matigwo na thutha. Marenda atongoria ao iguithania niguo onao makinyirwo ni tabarira iria magairwo ni thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kuma itura-ini ria Mwimuto kaunti-ini ya Kiambu tunyitanire imwe kwa imwe na Charles Gikuga wa Kariuki akiaraniria na muingi wa matura maya. Gikuga Nigatho toguo weretha ni ati aikari a matura ma Gathiga, Kibiko na Mwimuto maurokire kumururuka kiroko kia muthenya wa umuthi makinegena ni undu wa barabara yao guthuka. Marauga barabara ino ya kilomita 5.1 iria igereire matura ma Gathiga, Kibiko, Mwimuto gacoke kanyitithania na rieherero riria riumite o Gikuyu rigathi nginyagia Rwaka. Makuga korwo barabara ino ni ikiritwo rami ni ati mithiire yao na maundu mao no makorwo makihutha muno. Barabara ino yumite Njathaine hare hakuhi hare Mwimuto igoka igathie kinya Kibiko igerete Gathiga ya kilomita 5 ya kinya Kibiko igakorwo i kilomita 5 igacoka igathie kahutia Western bypass hau niho ikinyite. Niki kiratuma hihi mwiyumirie na namba nene yo guka guteta tondu barabara ino tuire tuhenetio ni gwakwo miaka ta 30 mithiru tutuire twiragwo no igwakwo ni gwakwo na ndiri yakwo ona last time twirito nibo guokite maragita nigetha njie gwakwo magicoka makeherio thutha thiko igiro tukirigwo makeherio niki mam hihi ni mathina mariku mukoretwo mukigerera hindi ria barabara ino itari rami na hindi ria itari thondeke? Njitagwo Margaret Nyakiwa Kihumbu na ndi muikari wa Njathaine. O hau kiambiriria-ini hau nie nyuaga rukungu ndora thibitari ni homa guo ngihura iciomaga ugatinda ugiciura ni undu wa rukungu ikaa na ndoro. Mbura iracokerwo irio ni ona tari maandamano matu ithuothe tungihana hwaiti ni undu wa rukungu. Turenda tuthondekerwo rami kuria kungi athondekete arahana tari guthaithwa athaithwa atuthondekere na ni ithuĩ twamuvutĩire in ekire rami ta kuu kungi ekirite na kuu Zambezi na kuu amuguka guothe. Barabara ino mwambirie kwirirwo ri ni rekirwo rami nginya tha ni ndaciarirwo 1964 nditagwo wani nyamwathi witu hau ni Njathaine ndaciarirwo 1964 na turatwiragwo guo riu twaimira bara turi anogu kuma independence bara ino cucu uyu witu akura kinyua rami ithuĩ tutorete gukura tukinyua rami maroka guthi gutwitira bara ciana kuu moka guku magatuhe mutu tucui turakua tukaheo magana meri anake turahenereirio ngurwe riu twareherwo ngurwe tukurimira ku. Uguo niguo muingi wa gukura gikorwo giteta ukauga ati o matirabatara kwamba kumenya mutongoria uria wiho makauga mathurite atongoria othe a kiama kimwe marenda matungatirwo kuringana na wendi wao na nikio maumirite mako matirenda undu ungi ni twikirirwo rami nginya ona Ruto ni okite haha kanitha ya Kibiko
ageka campaign gugituika ni agwikira rami na ndekerirwo rami gukihana marauga gukoretwo magika barabara ino igika campaign na tondu mekumirite kugoma ni undu wa rukungu kuma kiumia kiu githiru no muthe kwaroka kuna na tondu ni kuraura thaa ici unjitikirie riu mambe mahorere nao tombe tutigirire ati ni twanyitanira na nene ya guku ni gutumenye mibango na mitaratara ya gwikira barabara ino rami ikinyite ha nginyagia ihinda riri handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Mwimuto Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga tukiri na mwihoko ati mukayo wa aikari acio ni ukuiguika ni atongoria ao. Riu tuthie kaunti-ini ya Kajiado kuria atongoria a atwarithia a nduthi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni matafanite mucemanio wa gwetha kihonia kia ndũgamano ya urihi wa igoti ria ciringi 250 o mweri kuma kuri o mutwarithia wa nduthi, undu uria wiriga gucungiriria mugomo tauni-ini ya Rongai atwarithia makiregana naguo. Thutha wa mucemanio uria utongoretio ni arugamiriri anene a ngwataniro ya atwarithia a nduthi maugite ni maiguanire kihonia kia ndũgamano iyo na ati gutiri mutwarithia wa nduthi ugucoka kurega kuriha igoti riu. Thirikari ya kaunti ya Kajiado irerigirira kurogota ciringi milioni 78 kuma kuri atwarithia 26,000 a nduthi aria meyandikithitie kaunti-ini iyo, ta uria Njenga wa Wambui aratariria. Ni mucemanio uria urehete hamwe atongoria kuma ruhonge rwa magoti kaunti ya Kajiado na arũgamĩrĩri ngwatanĩro cia atwarithia a nduthi kuma kaunti ino magietha kihonia kia ngucanio iria ikoretwo ho gatagati kao hoka ni urihi wa magoti. Undu ucio twacoka tuona ati ni kuri mundu urageria kuincite andu kuria mwena uria wa Kajiado North na kimera matikarute magoti na ndageria guchunguza uhoro ucio niki gitumi gituma amere uguo ona ndari na gitumi kiiganu tondu ari mwe aria maikarire thina county na magicaina ati mbeca icio ni metikanire marutage mbeca icio thini wa county ya Kajiado na ni undu ucio ni wega na ni toiguithania ni undu ucio rekei tweterere mucemanio ucio ungi twaiguithania na andu a Rongai mwimenyererei muno tondu gutingikorwo ithui andu a nduthi no ithui tutari ha ucuru andu othe ni marari ha ucuru mwendia wa mboga ni arari ha ciringi 30 o muthenya na ithui andu a nduthi aria tuthukumaga muno ati ni turare mwene kuri ha ciringi 8 ni thoni nyingi muno na gwi president wa bururi koguo rekei tu support thirikari ino ni irathana. Ndũgamano ici ciambĩrĩirie thutha wa atwarithia a nduthi Kajiado kwĩrwo marĩhage igoti rĩa ciringi 250 o mweri, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũregani mũnene na mũgomo tauni ya Rongai makiuga ni ũramahinyĩrĩria. Andũ maroragia atiriri turarĩha ucuru tuteithĩkĩte naki no nginya wambi urihe nigetha witikirio kuriha kiria we urenda na nikio twacira twauga ati mabataro maitu ni turenda guthondekerwo shedi andu aitu ni baunikaga magathie thibitari ni turenda mateithio na mararamici maria magikorwo kuo kuri riders a Kajiado thiini wa sub county ciothe ithano ni undu ndiraigwo hanaine turenda kumenya twaruta turaheo kishedi tutirakirwo mahandu ha gukuira no twende thibitari no twende maundu ta macio insurance batiri gwakiuga atiriri gutiri na mikakati miega na riu twabangana haha thaa ici ya kuruta mbeca icio riu ningi gwi county gucicokia na gukwi boda boda na tutakapolipa hii ushuru tutaweza kuwa hata na nguvu ya kudemand ama kurequest maendeleo ama vitu ambavyo tungependa kuona ikitendeka. Thutha wa mucemanio uyu maugite ni monete kihonia na gutiri mutwarithia wa nduthi uriregaga kuriha mbeca icio no magaikia ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado ku promise governor turenda kumwirira ithuri tu contribute mbeca nyingi muno thiini wa county noguo ni tukwenda tukona kiwango gitu gitengetwo aitha gikugera kwa MCA kage kurajire gikugera maundu macio matuguthi ku discuss thiini wa mucemanio ucio ungi makaheo basari hasa iria ukaga cia andu a nduthi ni tukuheo insurance ni kwari na kindu getagwo mbuzi moja afya bora wari ha nuthu nayo county igakurihira nuthu macio mothe twiro ni megucokio nigetha andu a nduthi matigae kuga ati matirateithika. Arithia 26 niyo meyandikithitie kaunti ya Kajiado na mutaratara ucio wirigiriirwo kurehagira thirikari ya kaunti iyo ciringi milioni 78 o mwaka. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wambui.
Thegio Njega riu tuthie kuria Naikuru makiria ma arwaru 30 kuma kaunti-ini ya Naikuru ni magunikite na urigitani utari marihi uria urakinyanirio ni madagitari kuma bururi-ini wa Ngeretha. Arwaru aria marari na mirimu ira ihutanitie na matu na ni irabataraga guthinjwo ni maramukirire urigiti uria marabataraga ta uria Jabi Wanjau aratariria. Akiaria ari thibitari-ini wa Naikuru, ndagitari munene thibitari-ini ucio James Waweru augite ati arwaru aingi ni marabataraga guthinjwo na utaramu wa mwanya, na oho arwaru acio ni marabataraga gutangikirwo na ihenya. Madagitari maya marathinjaga arwaru a matu, maniuru na mumero. Guku Naikuru tuonaga arwaru 50 kana 60 o muthenya mena mathina ma matu, maniuru kana ngingo, na o kiumia ni turigitaga andu ta 15 mena mathina ma mirihiriga mingi. Ndagitari Michael Thitima oritie aciari maikare makiroraga matu ma ciana ciao na matikahuthiririe kaundu oro gothe, agitariria ati gutu gutibatie gukorwo gukiruta mai kana mahira. Ni araruta mahira matu ti kawaida mundu arokorwo mwana kana arokorwo mundu mugima. Akoni araruta njika matu mundu ucio ni abatie onwo ni ndagitari. Oho ni macokeirie thirikari ya kaunti ya Naikuru ngatho ni undu wa kunyitana na thibitari ucio na kugurira mashini cia gikiro kia iguru cia kuhotithia madagitari gukinyaniria urigitani na njira iria yagiriire. The county government for their continued support in terms of equipment and supplies. Urigitani uyu wa tuhu ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda ria kiumia kimwe. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jabi Wanjau. Thegio Jabi na kuma Naikuru twambate hau rugongo tuthie Nyahururu kuria mundurume umwe wa ukuru wa miaka 21 arahonia nguraro thibitari-ini munene wa Nyahururu ukirikana arahithukirwo na arahurwo ni maabitha akuragira mititu KFS itura-ini ria Silale Nyahururu. Kuratuika giko giki kirahanikire muthenya wa aramithi thutha wa mundurume ucio kugeria kurigiriria maabitha acio kumuikia ngono agikuirwo kuhithukira na kuhura muthigari umwe wa KFS kiumia kihituku. Riu family ya mundurume ucio irenda maabitha acio gutacukirio ikinya ria watho ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi kuma Nyahururu aratariria. Ndumiriri-ini riheanitwo ni abitha uria urugamirire ceceni ya kurangira mititu ya wa South Marumanet Patricia Mubini ati mundurume ucio arekwirwo kuhithukira na kuhura abitha umwe wa kurangira mititu. No ona gukiri uguo akiamukira urigiti thibitari-ini munene wa Nyahururu Fred Riba augite ndoi kiria maabitha acio maramuragia amu maramukorire handu mukawa-ini akinywa chai. Kipumzika hivi nimeona maaskari wamekuja tu na gari kasimamisha hapo na kunichukua juu kunichapa nini kila kitu vita, kila mtu ananichapa hapo na hakuna kitu nimekuwa naye. Atariria ati maramuhurire haria maramukorire na thutha ucio maramutwara nginyagia wabici-ini cia KFS Nyahururu kuria bare yo iratwarithirio na mbere na thutha wake kurigoya maramuguthukia thibitari. Askari 9 wamenichapa hapo kabisa, wakanichapa kabisa, wakanipeleka huko kwao ofisi na wauliza wananichapia nini. Hakuna kitu yote wananichapia. Wamenipeleka kwa kambi huko chini, wameenda kunikanyangia huko kwa ofisi. Wakiniambia tu mimi nimechapa askari, na hakuna askari nimechapa mimi. Nimesikia kitendo ambacho ndugu yangu amefanyiwa na nikakasirika sana, nikashikwa na ghadhabu. Kijana analinda ndovu kwa shamba ya ngano. Sasa askari kutoka kwangu hiyo masaa ya saa 5, askari 10 kwa kari waliteremuka wapi? Huko kwa barabara. Kufika huko walipata kijana yangu kwa barabara anaketi anakunywa chai. Walianza kumshika na kumupiga. Andu a nyumba yake na aria mareoneire ngerewe kihanika marenda thirikari kuingirira niguo gutigirira kihoto nikioneka. Angikorwo hititie mahitia mariku kana marikuri ni watho wa kuhura mundu waumire ku gutire ni munine. Koguo thigari ici ni ihititie na gukua kwanza mundu guthi ukamuhurira handu mukawa ukamuruta mukawa gathi ukamuhurira wabici kwanyu. Koguo munene wa forest na niwe DFO
ni abataire orio kiuria kana ni oheanite rutha mundu anyitwo akarehwo gwake wabici kuhurirwo kuo. Ningeomba askari wachukuliwe hatua kulingana na venye niko saizi, nimeumia na venye tunaendelea nao wamefanya kama kitu, wametumia njia ambayo sio mzuri. Wasikuwa wakikuja kusumbua vijana yangu, kama mtu amepata kitu ameiva, wamshike, wampeleke, wamsitaki, wamfunge. Muigi wa gicigo kiu urateta ukiuga ati tiria mbere undu ta ucio kuhanika, makiuga ni mugaru wa watho ma abitha a borithi kuhura mundu. Ona gutuika ndanekira mukonde ngeru iyo, murugamiri wa mititu mwena ucio akiaria na njira ya thimu augite giko kiu ni kirathuthurio na kinyi niguo kumenyeke wega kiria kirathire na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasenti ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Hende ciothe wanaigua rugambi rũu rũtwĩraga tũthiĩ iharo-inĩ na nĩguo tũgwĩka tũkũmenyithie nakuo kũu maũndũ maikaire atĩa gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Atumia na airĩtu nĩ morĩtio kũiyũkia ithenya rĩao mathako-inĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga athaki kana athaki ngũthi arĩa marahotanire ngerenwa itiganĩte mathako-inĩ ma golf hwaĩ wa ira. Igongona rĩa gũtuga athaki njorua mũthĩ wa ira rĩratabanĩrio thutha wa ciama ciothe ithatũ cia golf bũrũri-inĩ kũnyitana na kũmba kĩama kĩmwe. Susan Mũhoro nĩwe ũrahotire ngoga ya mũthaki njorua makĩria thutha wa kũmatha point 46 kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Windsor. I don't know what to say. I think maybe I woke up on the right side of the bed.
For sure, because this was unexpected. After a few holes, I started getting the hang of it. I don't know where the energy came. Especially the second 9, I was doing very well. I was even telling them, I don't know what had happened. I don't know whether it is something I ate at the half bad. So let me thank you all. Nake Daniel Medvedev ni aragateire tigiti wa final ya mathako ma tennis ya US thutha wa kuhota Carlos Alcaraz na seti 3-1 ngucanio-inĩ ya semi-final. Daniel arahotire seti ya mbere na point 7-6. Alcaraz arahota ya keri nake Daniel arahota ya mwisho. Final igathakwo muthi wa rucio kuria Daniel agacemania na Novak Djokovic uria urahotire Ben Shelton semi-final-inĩ ya keri. Game, set, match, Medvedev. 3-1, 7-6, 6-1, 3-6, 6-3. Riboti icio cia mathako na uria guikaire mathako-inĩ nicio cigututirihira mohoro maitu ma inoro miaraho muthenya wa umuthi. Riu ni twanjia kuingira riu weekend ya fio andu aria marutaga wira Jumamothi aingi marutaga nuthu muthenya uguo ni manjiriria kuinuka uguo ndimwendithirie weekend njega na handu-ini hari othe mahotithia umemerekia uyu tukwendithirie miaraho miega ya muthenya uyu wa Jumamothi. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina.